Rũkũngũ rũnene na ndoro nĩcio ikoretwo igĩthamaka itũra-inĩ rĩa Kapteti gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Tũnda ya mũhuro na gũtobereria aikaria gũkũ mũtondũ-inĩ wa thĩna wa mĩthiĩre. Aikaria na arĩa nĩ atui a macani na arĩmi a iria maugĩte wagi wa bara itũra-inĩ rĩu ũtuĩkĩte kĩronda kĩa ndĩra, magetha mao makĩgũrwo ta rũhiũ rũtuĩku nĩ broka, aingĩ makiuga rĩu makĩria gũtirĩ kwa ũrĩmi wao makoretwo magĩtara o hathara. Tũkoretwo tũgĩtangĩka mũno nĩ ũndũ wa bara ici citũ kana iria twĩtaga feeder roads, na nĩ ikoretwo cina mathĩna maingĩ mũno, ta rĩrĩa kwaura ũgakora handũ ta haha mũkuonio haha thutha ngari ĩno ĩrahĩtũka nĩ tũkoretwo na ndaraca, na o rĩrĩa hingo ciothe kwaura bara ĩno ndĩgerekaga na ndaraca ĩno maĩ makambia kũgera igũrũ, na rĩu nĩ tũrakorwo tũkĩmaka mũno ithuĩ twĩ ta aikaria gũkũ Kapteti nĩ gũkorwo tũkĩona atĩ tũrerwo nĩ gũkura mbura ya El Nino na ndaraca itũ atĩ ĩrĩa twakĩirwo nĩ ĩno. Tũkoretwo harĩa yathũka tũkoretwo tũgĩthondekerwo nĩ KTDA, na KTDA mathondekaga tu o harĩa gĩtĩ kĩngĩkwama nĩgetha gĩkinyĩre mũrĩmi wa macani, na thaa ici tũraria na inyuĩ KTDA nĩ makinyĩte handũ makamba kũrũgama gũthondeka barabara ĩno tondũ mũmbunge arauga nĩ ĩroka gũthondekwo. Ona mũthenya ũngĩ nĩ tũraiguire nĩ ĩrekĩrirwo gazeti-inĩ ya thirikari. Barabara ĩno nĩ tũtuĩkĩte a kũrakario nĩyo nĩ tondũ ndĩ ũmwe ndĩ na thĩna wa kũgũrũ na ngoragwo ngĩhũthĩra nduthi mũno, na ndahũthĩra nduthi ona nĩ njĩrĩgĩte kũhĩanganĩra mĩeri 6 nĩ nduthi, na haha ndĩrahota kwambata. Koguo hea ũgĩikũrũkia batio haha kana ũgĩikũrũka nĩ tũkoragwo na thĩna mũno wa barabara. Wa kerĩ nĩ ũgũkorwo irio ici nĩ waigua no tũratinio magoti, na irio akwa nĩ ta cia ng'ombe tondũ ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe rĩ, ona ũngĩkorwo nĩ ũrenda irio kũngĩtata gũtirĩ nduthi ĩngĩtĩkĩra gũkũrehera irio, na yakũrehere gũkũrĩhia goro ona tũhakuhĩ kwendia ng'ombe tondũ tũrona tarĩ hathara theri ng'ombe iratũtwara. Maugĩte bara cia gũkũ ikoretwo igĩtũmĩrwo nĩ ateti kwĩmathĩra ngumo no macagũrwo makamatĩrĩka, ũkui mwena ũyũ ũkĩgĩa goro kumana na bara cia gũkũ gũkorwo ihana mũgũnda. Aikaria rĩu magĩtio ũteithio wa thirikari nĩguo itũra rĩao rĩgĩrĩire na mahote gwĩkũria. Arĩa me thirikari-inĩ nene na tarũ mũhecimiwa witũ Kagombe nĩ araumire mwena ũcio, nĩ tũkwenda nake atũmenyithie kũu araumire tondũ nĩ aretereire rĩ atũkĩire na kĩ, na koguo nĩ tũramũbatara haha kĩrĩa arokire nakĩo oke atũthondekere bara ĩrĩkũ. Tiri mũtongoria ũroima na nja ona ũmwe akamenya bara twĩna thĩna nĩ tũrenda ũteithio ũcio wa thukuru mĩaka ĩyo ĩna, koguo kĩrĩa kĩho rĩ kana nĩ mekũhũthĩra barabara ĩno gwĩka campaign kana thukuru teyo mĩaka ĩna nĩ mĩthiru ũguo mbũrũiga no wa gatano wa campaign matigũka gũtũhenia andũ rĩu nĩ acanu gũkĩra mĩaka ĩrĩa ya thutha kwĩrĩrĩrwo ciĩranĩro itagakinya. Tau iracuthũrĩkirwo hĩndĩ tũrathika mũtumia ũngĩ kũharario rĩu nĩ maragĩthire rĩu rĩ tũgũgĩtĩra mũndũ ũngĩ agĩkue nĩgetha barabara ĩgĩthondekwo ĩharario, na nĩ kũharario tondũ nĩ ndagereirio hau kũharario rĩu nĩ tũthondekerwo barabara werũ ũkinyio ũhoro ũcio na uge nĩ aikaria Kapteti moiga na tũtirĩ na guoya na nĩ mbura ĩtanoira no ngoro ndĩgũthondekwo ĩrekwo ikare ũngũretereirwo ĩgeka campaign bara ĩno ĩrekwo ĩke atĩa nĩrekwo ikare. Handũ-inĩ ha Kameme TV gĩtagwo Mathew Ndung'u wa Mbũgua.